Namoko kwa moro komode wa Shineko TV atikimiga kuni twarithia na njira njega muno ndo kathini wa tafari ogena menyo tafarire ya ngurehagera o muthenya wona cianda thaa 11 bekunyita ogeni thini wa tafarire no naga kihoka haria bagitiro gicina nyoka yaku no akorwo uri na umithio naga kihoka haria magitire nao nimako mona muthenya mwagiru muno ndoka ko kinyitana na ithuĩ muthenya wa umuthi na ndeka nini muno kana thini wa ithaa rimwe tukorwo tukirĩria maingĩ uhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na uramati wa mbeca na muthenya muthi tukorwo tuna Triza Agacaũ nigetha ukorwo ugiteithika na nigetha ukorwo ukimenya atiriri ati wanda ko ndina wigiriki muthenya wa umuthi na nigakorwo ngihota kuramata matuko-ini makwa mathu tondu nake Mũgĩkũyũ akiugire kana ndatiguna thutha akiuga atiriri ati naguo ukuru uriaga withi koguo muthenya undu uri ureka muthenya wa umuthi ririkana ni ugakorwo uri na bata muthenya wa rucio ndi ugakorwo ugicoka kwanyu matura-ini na ndugakorwo ukihoya uteithio kana wetereire ciana ciaku cioka cikorwo ciguteithia actually umenye hindi we no wakorwo ukiuga thini wa itura na nimo maundu maria hihi turi mbeu njithi tukoragwo hihi maki tukiremwo ni gukorwo tugithingata na tukugaga ati matuko no maingi ni gukorwo ngithukuma no gutiri mundu uyu uhoro wa rucio nikio kurehagira ataramu na atarani thini wa tafarira nigetha makore atiriri ati uguo urecira muthenya wa umuthi no ukorwo kiandandura meciria na kio gikeno giaku gia thutha yakorwo gikinyana na njira njega muno komoro Shineko TV ndakorwo ukenyaga nyoni meta bereda lakini bejite mugeni witu ugeni korto Triza ngutire na uri kahura gakena muno na gukuna thwa kiumia yaku ikoretwo kihana atia kiumia gikoretwo gikiega na ni ngoretwo ngeria na andu na makanjira ngugeithie na koguo mwiroreri witu wa Gikuyu TV hwaini mwega ni ndakunyita ugeni tondu nditwarire giathi nawe tukiuga Thursday ni turicemanagia kiumia gitanathira tukari uhoro wa maundu meri matatu megie mbeca koguo muthenya wa umuthi ndauga ndimucerere guku gwa Gikuyu o uria twakiranie na mwiroreri wakwa ni ngatho muno na Triza muthenya muthi tuhariririe ki njokete kwaria na andu aingi na makandu makuriwe nawe ndarehe ndumiriri kuri we rimwe ngorawe na mawira maingi nikiendaga umuthi twarie ndeto iria mayuthi maranjuria makiria muno anakeria mahikanitie na aria marehariria kuhikania maranjirire nguria atiriri niki mundu ahikania kurathuka rimwe na kurathuka mwena wa mbeca mandu mangurie na hari umwe ndakora haria murango-ini na ni ndamuhega 50 karia keru ni umenye ni ukunjokeria ati ni wegukite kuona wathuka oro rimwe niguo Triza tuko tukeriria nake na tuko tukendera tumenye tiri niki guthuka oro rimwe riria mundu akorwo akihika niki gitumaga mundu afutwo wira niki gitumaga ohoro wigie bia kana kuhara ribo ndaigua kimanua magui na hau ni rwimbo rwa gatene na umenye muthenya wa Thursday TBT igua ati kuhara ndaigua makiruthaka hau uguo na ngakimacokeria ngatho kwa makinegeria mwaro eni tio mai turangeria mwaro ngetho kwa tuni tugitindika matha maya ma hwaini mwaro komodo ko wena kirigo thekare kithiro the tori thino namba tio the methi ni 0721890311 ona kana thini wa ngenda cio cia kirugo kana no kora tori thini wa Twitter handle ona kana thini mwana wa Instagram ona kana thini wa Facebook ito ririkana tukao tukite iko television oigira ho ni kora bice tuna Triza ndumire kona rekithire yaku tukao gitwariria muthenya wa umuthi na kuri kenete Dozika na Gikuyu TV no turathina bena gutugana njira mwanya muno twako tugika twako kurehera mbeca fari kwanyu muci itora-ini oro hamwe na kwanyu wira-ini komoro uri weka ni kuya thimu yaku ukarika retwa Gikuyu TV ukathini wethe methi yaku ukarika retwa Gikuyu TV kuri 40454 kuri 40454 na korwo wariki ukorwo gikoguo ugakorwo mutoro wako ukorwo kiagira niamu thimu yaku no erire mahindini mari mothe na ukorwo kirwe we muhotani wa Dozika na Gikuyu TV koguo ndakorwo ugikwa ngoro thina mbere na ukorwo ugituma message yo maita maigio ta mari wakorwo kihota na rikana ndumerie mo kana message mo no ciringi 10 tu na urafata ciko cire thini wa M-Pesa yaku ndumerie mono ciringi 10 tu na cirafata gukorwo cire thini wa M-Pesa yaku ndoko unegetha ciko cikirego hari automatically ningi ukorwo gikira pin yaku ya M-Pesa kumbuka pin yako siri yako ko udakorwo kionia mahinde ma thukuru cihingitwo mwana waku nigetha ndugakorwo hi ukiuga hi mbeca ciakwa ni cirakorwo cikimerio nduramenya nete cioko kana nete kwa korwo gwithie na mbere Triza
na ni togu wakorwo ikinya ngeithi icio taramba guthi na mbere ni gukwira na ndagende ngugeithia muno na gucokeria ngatho ni Finca Properties Limited. Wow. Na makorwo haria mwana wa Gitengera na cio makorwo haria na ni mari office ya hamwe na Wathika Road Jewel Plaza na murathi Kirurumo bas kogwe Kirurumo ti mweri 17 Saturday regi no murathire kia mbere tu nuko tugathie ni Saturday no ya mweri 17 tiga no ruto na iyo ngiroka tuyukore wa kire Nyahururu roast of nyama chom ya nyama ngura ni ho ingitheria muno ni haria ciraga thakame gukura tani kurege nyama cingende ona producer akwa muria how they record ni kuria ciraga kiria kama kaukiraga muthenya umwe gakora nyama ni cia kurega ni urezia ndagire ndie ndamenya anyway tini tuthira be kwa mara kĩndĩa ngõ gĩkũgeithia na no maĩ kwarika mweri 17 very good twakorwo tukiandamana kana twakorwo tugitwarana ni tuguthie twakorwo tukirora ya Nyahururu tukiona Kirurumo ona haria makĩendia ng'ũndũ yes riu ri andu aku maranjuria atiri niki guthukaga rimwe wa mbere ni kwenda kumera atiriri there is a lot of hena relationship ya kumanage mbeca na kuhikania kana kwanjia muciĩ na ti guthukaga rimwe gwe kindu gitagwo status ni status icenjagia tondu ni ukurora muno mwana kihikania ri ndiwe ni ehera kuguraga ikorofia na gatheri ga bara agathi agatukania kari agakoma ni atuika wa kubudgetaga agekira andu shopping na agakora irio hiu riu ngerana kiatiriri mwahikania ri ni status ya cenjia na status ya cenjia ri yukaga na maundu meru na yukaga na new responsibilities koguo ni uhathiaga uguo kona ni ringi ni urahuthira mbeca nyingi no nduri mwana kiringi nawe muiritu nduri muiritu ringi hindi ya kugura kombe ka ice cream ugathi ukari ugakoma ri ni athira mundu uyu mwaikarania nake ni muthuri no muhaka akore irio koguo hena element yo horo wa mbeca kindu kingi ri ni relationships ici ciukaga twanjia muciĩ hena relationship ya andu maretwo in-laws na ni moka na ni matuika kuna ni aingi gutire ndi mangicera nyumba umere muthu gutikuriagwo tondu ndina thukuma it can't happen no mundu mwendu gumuiretu angiuka gwakwa gucerere tani ndi muiretu ri no ndimwire kumesota tani tuhuthanie 10 tugure gatheri bara turi no ndungirayo matha in-law na ndungirayo sister in-law na ageni angi mariukaga koguo ni turerwa atiriri wanjia muciĩ hena element ya ukorwo we hard working na umenye ni wanjia relationships ingi na andu angi tondu na muciari no oke emurwaru na aciari matiragwo coka gutire mbeca cia ndawa umenye kuria ikuma koguo no muhaka turute wira na kio handu haha ri ni muciĩ tura build riu tire ndeikaraga ga single day kanganitie na tukateni tuneti ndirarugira haria ndirakoma ndirathomera haria ni ndathie muciĩ munene ri kindu kia mbere ni curtains ino curtain ni ungiingira nyumba nene stress ya mbere ni curtain ni igiragia kinya thame waka ugikamenya kuria curtain kuma riu ri tuge kwa muhano kinya curtain kinya ikombe you are building a new home handu haha ni harabatara ukorwo utaneciria ku build muciĩ uyu ri ni waikarite thi no keira kina ni gigabatarania no gabanga kina kihaha na kina kihaha na ugakorwo wibangite wega kimbeca na waingira muciĩ ri ti uguo tuina karombo tuinagira muhikioka welcome sit down mahati korogwo na sit down andu manjia muciĩ anga karombo kau ni tugucenjia ciugo welcome start working na wakinya gwa kahura wa urute wira tukuma slogan ya Mwangi wa Iria gavana geitheka muno gavana iria no wira tu na tubikire nginya karimbo kau kati toroka muragere Murang'a ruto ike wakinya nyumba no wira tu tondu nikio urona riri anake ingi marauga ati ni maretigira kuhikania ukiowa
ma stress ni hizo ma bill ni hizo no riu ri uhoro wa muthuri na mundurume guikarania ri it is written in the Bible. Yeah, true. Mundu ni agatiga nyina na ithe na makanyithanio matuike kindu kimwe na matuika kindu kimwe. In fact life should be easier. It should be easier. Yeah. No tuthie tukamitua very complicated ni ndu wa kwiyenda. O mundu arona uyu woka toka na ma financial crisis make no uyu ungi ni oka na ma crisis make mukamenanira hau no mugituika kindu kimwe. It is very easy. Kindu kingire no atuika family man. Uhoro wa mbeca urathia atiriri ga selfishness kangi tukoragwo nako twi single maita maingi andu maingira mucii na handu kuga ni kwenda baria salary atumia ga selfishness kau ni gathiraga tondu mutumia na chara rio mbitwe wa gukia na gushare ni kuona athia gura ngacifu aragura igiri ona thogithi ni ararehera mundu ria wikiraga thogithi ni ararehe tai no ni kuri athuri na tiothe matigagwo na ka mwene ingigeta atia kwenda akariganirwo atiriri mutumia mwaikara nake ri ni mwe kihiko-ini no horo wa kihiko ri tikalongolongo neho hekugia mwana eta ni uria murekana ithi hati ukigia mwana kana tutikauge muno no nginya okay tondu riu umenye atiriri watuika mundu wa atakire mehia. Now the moment that lady becomes pregnant hari na element ya kumanage bia tondu pregnancy needaga a lot of care and that care is all about money na rege we pregnant ri na mbeca cia gwikira wega koguo ri selfishness ino ya kuma gathi kunywa we iko goka we muri ukikike that one should not be there in a marriage in a new marriage tondu ni thukagia foundation ya marriage in money management uhoro wegie kwagirwo no gukorwo gukigwo savings tondu ri murari eri mugutuika igana atatu hoka house girl mutuika igana muteka ka muriana haya mathainiro ka kunyita mwana mugutuika igana atano tagitige selfishness watuika muthuri nawe watuika mutumia mukitiria andu aingi arafu ninge tukarora tukona kiria kiratuma andu mauge wahikania kurathuka rimwe ri tondu no gugiuka kana goka ri ukona andu ni mamenana mwana ni aririre muno tuku ni arwarire uyu arauga ni arenda gukoma uyu arauga atinda na mwana muthenya agaikirio ndio ni kuhapenaga uguo na ni nyonete muiritu makitania na mwanake akoya kana ka mieri 6 athie gatiga murango-ini kuria mwanake arutaga wira na agacoka kwao niki tondu andu aya ri aciari ni turahitia wona mwana waku biu ni arenda kuhika ri na ni atuite itua ri kabomu ikarie thi na umuika ti gutindoke murothie wathike wike umuhe uhoro wa mbeca uria kuhana uria magirirwo ni kumanage bia na role yake no uria agirirwo ni gukorwo agika ndagaikare thi ona ngo niki ni ndu arikiraga kibeti thogithi na ngacibo gathia kiendagia akorwo akihariria nigetha mwana okari gutikagie na stress ya kuona we niwe watumire ngienda we wathirio kigienda itekwenda ni ndia kwendaga na we ndia kwendaga mwana kanjia guikanirio kinya mwana arwara uyu agakoma akarega kuongithia mwana tondu atinda nake muthenya uyu akarara nyitete mwana akamuikania ciana cia thiku ici ni irasafa na ti kindu kingi ni mbeca andu kurigwo ni kumanage bia kindu kingi ni future projection andu aria mebangite wega ri ona ko ni umwarendia ucuru no ri ongerendia nyanya ri ni makona projection in future na warora muno Kenya andu aria mathiete wega ri okay dikahane ta drama na githomo no andu aria matari athomu muno ni tuge kada yakinyire 7 ona ndiakinyire 8 ukigia mathina gitiga thukuru mwiritu agikinya form 3 kana na agikinya 8 andu acio manyitana maiguithaniria ri matari na ugi muingi wa karamu ni mahotaga guikara wega ndimenyaga niki no riu andu aria mathomete kendige kuga ta kahura andu mathomete muno ri marehaga theory cia physics Pythagoras theory makare theory cia chemistry cia CRE ukona ni mararemwo ni kumanage bia na ni mararemwo ni guikarania na matire na future projection tondu matireciria uhoro wa rucio monaga ta maikarite umuthi matigane umuthi rucio kuge undu ungi koguo in money management in marriage future projection ni njega tondu andu ni maikaraga thi marieri makerana tugekona nona no tondu tutiri riu ri twike haria tukuhota kiria kirathukia mbeu njithi maikarania ni kurora mundu ta kahura
ahikania arenda drive ngari ĩrĩa kahũra ara drive agũre mũgũnda kũrĩa kahũra aragũrire ake ndirakiuga kahũra nĩ mũtongu tikamũhũrĩ ũtukũ arenda kũhana ta Triza in 2 days arenda atĩa na ngakorwo kahũra ndĩna gathĩna kangĩ anake aingĩ marahũrĩra thimũ makanjũria Triza are you married ngamoria rĩu marĩ nĩ ũhoro wa Gĩkũyũ ĩhĩ niĩ rĩ niĩ ingĩenda gũikara na mũndũ tawe na okorwo kĩrĩ wike rĩ aremwo nĩ gũthondeka ũrĩa maroyandire ndani ngamwĩra kondo wa Triza mwĩrĩ tu ona ndũngĩendire kũmũkuhĩrĩria nĩ ũrĩa arĩ mũru ndarĩ mũru ndigũkũhendania nĩ Ngai wathondekire nĩ mothe no kũiguĩrĩire tha Oi waiguĩrĩire watha nĩ mwathani nĩ mwega waiguĩrĩire watha nĩ mwathani akĩgĩa mũciĩ mũtitigane nake na nĩ akũrire akai mũciĩ wa there's another Triza there koguo na nĩguo mũndũ nĩguo akwakagwo andũ manyitanaga mena weakness ĩno na ongerere weakness ĩno mũkahumbĩranaga thoni ikaraga ũkĩmanganagĩria tondũ ndĩraremwo nĩ kũmakania reke ngwĩre wĩ thĩ ĩno ĩ gũtiaga andũ mũthemba ũcio ndĩraiguire governor 48 nĩ governor 48 no governor 48 nĩ Njoroge wa CBK yes handũ twareka mũcemanio aranjĩra nĩ akoragwo mũbĩa wako yes he is a priest ni missionary ni mo missionary ni ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩte mamũtaga mo missionary missionary ni andũ arĩa mehothaga ni ũndũ wa kĩrĩa ni ũndũ wa maũndũ ni ũndũ wa ũhoro wa gũtungata rĩu akĩnjĩra kahũra witũ ũhoro wa andũ tigana naguo ugeciria gũthiĩ ũĩ nũgana makorwo magĩciria maũndũ mangĩ ũguo nĩguo andũ makoragwo koguo ndĩkamarakarĩra ũndũ ũngĩ ndĩrenda kwĩra andũ yange nĩ rĩrĩ haha ũhoro wa money management nĩ tũngire ũhoro gwĩ kĩndũ gĩtagwo emotional spending tondũ nĩ ndarakara mũno nĩ mũthuri wakwa rĩ ngũkena ndagũra kĩratũ kĩa goro na kĩratũ kĩu ngũkĩgũra moro nĩ ũrĩa ndĩ mũrakaru nake tondũ nĩ arakara nĩ egwĩtĩkia na nĩ kũriga nĩ ekũndambũra kuma 7,000 cikĩrĩ kuo itiga rĩu 7,000 kĩndũ kĩa makĩtie kwanja hau ha marakara emotional stress na mũno yoka nĩ na mbia nĩ ũrĩire tu maragũra human hair magũyũ kũnjĩra ũndũ ũngĩ ndathire handũ ngĩũria kĩbeti ngĩrwo nĩ 28,000 ndũmbetige okay rĩu ndĩrakũria 1,000 kana 100 ngĩciria atĩrĩrĩ 2,800 na kĩbeti gĩkĩ nĩ kĩroneka kiumĩte ta kĩrĩ ngĩmwĩra ndinĩria akĩnjĩra nĩ 28,500 no nĩ ngũheretie matano ngĩkwĩra ndiahotire gũtheka no nĩ ndamakire mũno mwerekeri witũ aranjĩra ngiri kĩrĩa ngiri 28 ngiri 28 kĩbeti na nĩ mũthenya kono rĩrĩa ndarĩ mũrakara ndawa kũrakara nĩ ndingĩagũrire ĩni kĩu nĩkĩo nĩ kĩarĩ kĩnene niĩ kĩahanaga ta gĩkĩthiaga nakĩo ndagũrire 200 na harĩa rĩu ũndũ ndĩrera andũ yangire atĩrĩrĩ twahĩtania mũciĩ rĩ tũtige kũherithania ni maciaria ngahe kandu he andũ tutarabundithia ciana tondu kuri uria uraherithio uri ungi na guthi kurara ba kinyua uri ungi araherithio uri ungi na guthi go spend mwacemania riu ni njamba igire no igire cia njamba no igikaranie nyumba njamba igire ni cioka uyo na marakara make na ugacoka ugathi kinya ire tu macokete kunyua muno magatiga ciana ire nini o uguo kurokwo tha 5 na ni marakara riu marakara kinya mamuire tu makaenda guthie pub marakara ba muthiri makaenda guthie pub haha ri tukiaria horo wa counseling ni uru na tukiaria horo wa money management ri ni suicide ni ta kuraga maroraga mĩciĩ yao tondu riu acio matiri na future kana kumera atia maundu mona mekonda mundu wona menya horo wigi marakarai tikiru kiaga muno tondu marakara okoraga ni weka maundu macururagia moto ni hagacoka hagatuika in this life riu tukiriri ni tukumitie Christian weddings na bado turio na element ino ya traditional dowry ya cieri na ndigithiraga na rita rimwe hari ndu kwenda kwira andu yang
nĩ nyonete mũno andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra bengi magĩ-complain atĩ andũ yang nĩ moyaga rũni rwa gwĩka ũhiki against their salary, agacoka rĩngĩ akalose wĩra ũcio, indo ciake igoka igatahwo, na hĩndĩ ĩno rĩu ciratahwo nĩ ũndũ wa ũhiki na ndawari na ndũri, magatigana na mũtumia, rĩu agatigwo akĩrĩha kĩndũ hatarĩ. I would actually say something about weddings and dowry. Nĩ wega mũndũ gwĩka ũndũ ũrĩa kũhota. Okay. Na nĩ kwagĩire kinya mohiki ma andũ ana. Na nĩ kwagĩire mohiki ma family ũgeta andũ 50. Koguo rĩ, nĩ wega handũ ha gwĩka ũndũ ũgũcoka ũrehe gĩconoko na mũtiganĩre, nĩ wega mũndũ gwĩka ũndũ ũrĩa kũhota. Na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩramata ciringi ĩyo, he bata hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũgĩka ũhiki ndũgeke gũkenia kĩrĩndĩ, ũmarugĩre mũcere mũingĩ, mũcoke mũthiĩ mũkahũrage thimũ gĩcagi, mwĩtagie gĩa kũrĩa mbembe nyũmũ mũtũmagĩrwo, muge mũtheithĩrio mũtu, na hĩndĩ ĩyo nĩ nyũmũ ekire ũhiki wa mirioni 1. Maũndũ mangĩ kaba rĩu mũthiĩ mũgĩkombe mirioni 1 mũmĩtware handũ mũkĩmĩigithie kana mũtware kũrĩa gwa Finca Property Limited mũmere haha Nyahururu tũigĩre igaka tũgoka kwendia wona matukũ mathianga, tondũ haha tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ, ndũkareke withe waku ũrĩe ũkũrũ waku. Njĩtagwo mũriũ wa Wangũi na Kahũra, twĩthĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ na Manyangũri Kendozi kana Iko TV, no twarĩrĩra mbere na gũtugana na njĩra ya mwanya mũno nĩ amu ũrakorwo ũgĩtũma rĩtwa Iko TV kũrĩ 40454, ũrakorwo ũgĩtũma rĩtwa Iko TV kũrĩ 40454, ũgacoka wĩikare na thimũ yaku ĩthe kamũrika mwizi nĩ Android, wĩikare ũmenyithĩte na njĩra ciaku na njĩra njega mũno nĩ amu thimũ yahota kũrĩra anytime, na warĩkia gũkorwo ĩkĩrĩra ũkorwo ũkĩigua nĩwe mũhotani wa mbeca baribari, na tũkorwo tũgĩkũrehera harĩa we ũkwenda, nĩ gwaku wĩra-inĩ, nĩ kwanyu mũciĩ, nĩ tũgũtwarĩra matũũra-inĩ o ũrĩa ũkwenda, rĩu wakinya hau we nĩwe tũũragia tũkũrehere kũ, ũgatwĩra niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Mũrang'a, ndĩ gũkũ mwena wa Embu, ndĩ gũkũ mwena o harĩa ũrĩ. Ngona marĩkĩrwo wakwa hĩtũ twambe tũikĩtwo mbetanga na matukũ tũgĩcokere tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, koguo ndũkae kũnyang'anyĩra mĩtambo.